Wabici-inĩ cia cibũ mwena wa Mogani Mũrindũko Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo aikari amwe a South Ngariama mathaganĩtie mũcemanio na nĩguo kwarĩrĩria mathĩna marĩa maratũngana namo rĩrĩ mĩhang'o ya gũthũrima rĩnjĩsta ĩthiĩte na mbere. Kũringana nao mĩgũnda ĩno nĩ yathũrimirwo nĩ maabitha a mĩgũnda arĩa mathimaga mĩhaka na makĩheana marĩtwa mao no ĩndĩ mathiĩ obici-inĩ cia mĩgũnda marakora marĩtwa mao matirĩ kuo na matirĩ na mĩgũnda gũkũ. Tũracokire kũthi kũrĩa thĩinĩ wa obici ya tũretwo tũthiage kũrĩa kĩrĩti-rĩ, maũndũ acio nĩ maratũrakaririe mũno tondũ twarĩkia kũthi kũu, thirikari ĩrĩa yokĩte survey ĩgĩtũrorera mĩgũnda gũkũ yothe, nĩ yokire na yatũrorera mĩgũnda na ĩgĩtũthimĩra yo, rĩrĩa tũracokire kwĩrwo tũthiĩ tũkagĩre nyamũ cia kuoya iria igatũretere mataitũ kũrĩa south kũrĩa kĩrĩti-rĩ, gũtirĩ kĩndũ tũrabeirwo, nĩ tũrakĩrirwo thirikari nĩ ĩgũka rĩngĩ ĩcokere gũtũthimĩra mĩgũnda, na nginya ndagĩka ĩno andũ nĩ makĩthiĩte kũu tũrutĩtwo na maũndũ arĩa magũgĩkwo, no ithuĩ tũtirĩ tũroka gũcokera gũthimĩrwo mĩgũnda itũ. Maugĩte atĩ matũũra-inĩ mamwe maabithaa ya mĩgũnda matiekinyirie gũthũrima mĩgũnda ya aikari, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari aya na nduma nene. Mĩgũnda itũ ti mĩoneku tondũ ta rĩu ngũrĩte kamũgũnda barĩa makuti na nĩbo nyandĩkĩ njakĩte andũ othe acio waigua makĩromongio arĩ ũmwe matirĩ na mĩgũnda tũtĩmandĩkĩre itũ nĩ yagire mũndũ athiĩ kũrĩa arakora gũtirĩ na rĩu ũhoro ũcio wa kũmĩaga nĩ tũrarigwo atĩrĩ twarĩ onamo tũkĩandĩka no ĩngĩ mũndũ agĩcoka gũkinya kũrĩa gũtirĩ rĩtwa rĩake mũgũnda wake ũtĩroneka ũguo igua Mwangi akiuga tũkagĩa na kĩeba atĩrĩrĩ twamba gũgakorwo nĩ kwaga na arĩa makĩna mbia nĩmo maratũkia igũrũ. Nĩ matarĩirie kĩgirĩko na ngucanio iria cianakorwo mũgũnda-inĩ ũyũ kuma mĩaka-inĩ ya tene, amwe makĩũrwo nĩ mĩoyo yao na angĩ magĩtigwo na nguraro mĩĩrĩ-inĩ yao magĩkinyĩrĩria kĩhoto kĩa mĩgũnda yao. Rĩu mahoete thirikari ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga kũgerera ngavana Anne Waigũrũ kũingĩrĩra ndeto ĩno na nĩguo mathũrimĩrwo mĩgũnda yao na maheo taitũ na nĩguo kũnina thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo. Kĩania ĩ karĩtũma andũ rĩ kana tũkamenya agĩtũma atĩa nĩgetha ũrĩa ate bakubĩ akorwo bakubĩ turenda gukwira uthi kuu obici-inĩ ya Kĩania ũmwĩre akũbe mũtaratara andũ arĩa wakorwo nĩ makamanoro matanonerwo mũgũnda wakorwo nĩ ma Rũbinga Assembly matanonerwo mũgũnda akũbe orotha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mogani South Ngariama Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.